tukorwo tugithie imwe kwa imwe nginyagia kuria mwena wa Mombatha na nigetha wa nake akorwo agitwira Mombatha kuhana atia ndegwa wa Gathungu kuhana atia Mombatha rucini rwa umuthi. Thank you muno Wageshi wa Kariuki weko studio ugathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa Gicũa-inĩ na makiria ni thiini wa county ya Mombatha na rucini rwa umuthi Drumeni ya Kameme TV tuko tukimierekeria thiini wa county no ya Mombatha o hamwe na county ya Kwale. Thiini wa county no ya Mombatha minister wa mai niwe Cecily Kariuki muthenya wa umuthi ni atanyitwo kuruguria na guthurima tabarira cia utambia mutheru wa mai matheru guku county ya Mombatha ni tabarira iria thiete na mbere na gwako mwena uria wa Kwale o hamwe na county ya Mombatha guku mwena wa Likoni kuria tabarira eno yuikaine ta Ndongo Kundu water supply ikereka ria mbere na egukorwo mwena ucio agithurima tabarira eno uria irathie na mbere ino tukuririkana ati ni tabarira imwe ya mbere mwena wa Mombatha ya gukorwo ya gutambia mai matheru kuri aikari a county ino ya Mombatha kuona kwa miaka mingi county ino ya Mombatha ikoretwo ikirora iguru county ya Kwale o hamwe na county ya Taita Taveta na county ya Kilifi hari kwamukira mai matheru ma kuhuthira micii-ini ni muguku twitaga fresh water kuona mai maingi maria monekaga guku county ino ya Mombatha ni mai makoragwo ma cumbi kana makoragwo na cumbi muingi muno na ugo matikoragwo magiriire hari kuhuthirwo ni andu na ugo mahuthikaga na njira ingi ta kuthambia ngari guthambia nguo no mai maria mahuthagirwo ni muingi maumaga county ya Kilifi Kwale o hamwe na Taita Taveta na ugo guka kwa minister Cecily Kariuki mwena uyu wa Ndongo Kundu ni mwihoko munene kuri aikari a county no ya Mombatha kuona ati riu ni megukorwo na mwihoko wa gukinyirwo ni mai matheru na tabarira ino kuwirakwo no kuo kuri na Ndongo Kundu highway bypass iria nyitithanagia kana iria iguteithiriria uthii wa na mbere o hamwe na ukui wa indo o hamwe na uthii wa andu kuma mwena wa Mombatha guthi mwena wa Kwale kwa miaka mingi andu makoretwo makihuthira kiringiro kia ferry haria Likoni channel no riria Ndongo Kundu bypass ikarika mundu umite Nairobi ndari kinyaga tauni-ini ya Mombatha ta uria kahinda-ini gaka gukoragwo mundu arigeraga mwena wa Ndongo Kundu bypass akaringa hatari kuringira mwena wa ferry na uguo koneka ukui mwena ucio ni ukagacira kana ni ukugacira kahinda gatari coho riria tabarira ici ikurika. Minister Cecily Kariuki arikia guthurima na kuruguria tabarira ino ya Ndongo Kundu water project eguthi mwena wa Mwache ni Mwache dam iria ikoragwo mwena wa Kwale iria ikoretwo igiteithiriria haraihu hari gutambia mai matheru thiini wa county ino ya Mombatha na kuwe guthi kurora hihi tabarira ino ithiete na mbere atia ni kingi thirikari ingika niguo ikorwo ikigacirithia tabarira ino na auma county yo ya Kwale ekurigicũka nginya county ya Taita Taveta kuria gukoragwo na Mzima Springs yumite mwena uria wa Taita ikarehe mai matheru thiini wa county ino ya Mombatha na kaundu kangi ngirikiriria karahanika thiini wa county ya Kwale ni ati kuri na nominations cia ODM iria itanyitwo kuhanika muthenya wa umuthi koguo thiini wa mohoro maitu mara tukurumirira ni ati ni tukwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu maregariura kuma mwena ucio wa county ya Kwale koguo macio no mamwe ma maundu maria turathie na mbere na kumurikithia Drumeni ya Kameme TV mwena uyu wa Gicũa-inĩ kungiumira kaundu kangi tutigucererwo kwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu mahana na wangecingirikiriria ni ati muthenya wa ira ndiramukirire marua mararehirwo kuria ofici-ini citu cia Media Max ni muthuri umwe wendete tabarira ino yari kiratha etagwo Harrison Thuku araugire ngugeithie muno makiria na ni akenetio ni tabarira ino ya rucini yari kiratha akiuga ati ndaceragirwo na ndaumaga thiini wa gicicio giake gia TV kuma mwena wa Gicũa-inĩ akirorera uria maundu mathiete makigariuraga kuma county iria ciothe tumurikithagia Drumeni ya Kameme TV kuma county ya Mombatha Njoki Mwaro kuri we wiko studio Wageshi wa Kariuki. Thank you muno muthuri ucio mwene ndageithika na ugicokia marwa toni joni ukumandika nawe umwire ni tumwendete tuthie na ikuru kwi wa ng'ombe kuhana tia rucini usibadilishe usibadilishe
Wang'ombe kaunti ya Naikuru kwina thina wa mitambo na nduikani arakĩnjigua Wang'ombe kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa arathiĩ na mbere na gũtwĩra andũ arĩa mena mawathe nĩ megũkorwo makĩamũkĩra ũteithio wa indo ngũrani na nĩgetha makorwo magĩgunĩka mĩtũrĩre-inĩ yao. Wang'ombe nĩ ũranjigua rũcinĩ? Ndĩra kũigua mwega mũno mũndũ gwĩtwo Wangeci wa Kariuki na nĩguo gwarĩkia gwĩtemera mwĩroreri wa Kameme TV tũrĩ gĩcigo mbunge-inĩ kĩa Bahati gũkũ no kaunti ya Naikuru na kũrĩa andũ arĩa marĩ na mawathe ũmũthĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩamũkĩra ũteithio ũtiganĩte na makĩria mũno gũkorwo gũkĩhingũrwo thukuru ya maũndũ megwĩtũma gũthomithia wa maũndũ ma kompiuta nĩguo gũteithĩrĩria hihi andũ aya na makĩria mũno arĩa makĩũra maitho magakorwo magĩtwarithia na mbere na mĩtũrĩre yao nĩgetha gũtaũkwo ndeto ĩno na njĩra ĩrĩa ithĩranĩte njĩtĩkĩrie ngorwo ngĩnyitana na ũrĩa ũharĩrĩirie na ũrĩa ũrehete hamwe andũ aya makĩrĩ na mawathe mũno wa Bahati akorwo akĩndaria maũndũ marĩa magĩtanyĩte makorwo makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ na mamwe wa maũndũ marĩa hihi magĩtanyĩte makorwo makĩgunĩka kana makĩamũkĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkuhĩrĩria tu haha kidogo nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe thonga tu rĩngĩ haha kidogo ũguo ũkwanjĩrĩria tu na rĩtwa no ũkĩmenyithie ũmũthĩ nĩ marĩkũ mũtanyĩte makorwo makĩhanĩka mwena wa Bahati na nĩ andũ igana ũrĩ nao aya marĩ na mawathe na njĩra nene. Kwa rĩtwa njĩtagwo Steven Mũturi wa Hinga nĩ ndĩ mũndũ ũtonaga maugaga gĩtumumu nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Bahati Walemavu Pamoja Community Based Organization gĩkundi gĩa gũthaitĩra gũteithia andũ arĩa mena mawathe kũmanyitithania nĩguo mahote kuona indo iria magũbatara mũtũrĩre-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ageni kuma Kenya Society for the Blind tũgĩtuga andũ arĩa matonaga na mĩtĩ ya gũthiĩ makũheo irio, sanitizers na gĩthomo kĩiganu kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ COVID. Oho nyingĩ twĩna kĩoneki gĩa kũrugũria thukuru ya andũ arĩa mena mawathe. Mũndũ angĩũra maitho arĩ mũndũ mũgima nĩ abataraga kũheo maũtaro, kwarĩrio mĩikarĩre, gũthomithio kũhũthĩra kamũtĩ ga gũthiĩ na kompyuta. Ngai nĩ mwega twotete gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtuga itumumu cia kinya 40 na tũmĩtĩ twa gũthiĩ na irio na sanitizers na mathomo maiganu na thukuru ĩyo nĩ ũkũhota gũtwarithia kwĩrũgamĩrĩra kwa andũ arĩa mangĩgĩa wathe marĩ andũ agima. In case mũndũ angĩũra maitho nĩ egũkorwo na handũ agũthomithio ũrĩa kuumana na hau agũcoka gũcokereria mũtũrĩre wake nĩyo ĩtagwo rehabilitation. Na twĩna ageni kuma Kenya Society for the Blind arĩa magũkorwo magĩũka gũtuga na magũteithia thĩinĩ wa kũrũgamia thukuru ĩyo mwena ũyũ. Na nĩ gĩkeno kuona mũthenya wa mũthĩ nĩ wakinya, itumumu nĩ cigũkorwo cigĩteithĩka, tũmĩtĩ tũtũ tũtionekaga na mũthenya wa mũthĩ reke njuge ngoro ciao nĩ ngenu. Ndacokia ngatho. Iyo kiuga tũmĩtĩ tũtũ tũtionekaga hihi kamũtĩ gaka gakorwo gakĩhũthĩrwo nĩ mũndũ ũtarona ka bei ya thĩ gakorwo gakiuma hihi ta ciringi cigana ũguo? Kamũtĩ gaka karĩa ka bei ya thĩ kwĩ mũndũ ta niĩ ũguo njigana nĩ ciringi 2,000 na bado ũngĩgakona nĩ thabarĩ to ti kũndũ kũingĩ ũgũthiĩ ũkone. Anacio honge cia thirikari iria ciheanaga nĩ kũrĩ kwa NCPWD nĩ thabarĩ ndaya na tũtiganaga. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tumumu ciotete kũheo tũmĩtĩ tũtũ twa gũthiĩ nĩ kĩonereria atĩ mũndũ ũcio nĩ akwĩrũgamĩrĩra na nĩ agwĩkenerera na nĩ agũkorwo promote independence tondũ nĩ akũhota kwĩĩkĩra maũndũ make ti harĩa hakũnyitwo guoko ndwara nĩ arĩteithagia. Ngĩkũria nĩkĩ gĩkĩ gĩacũngĩrĩria we wende kũmarehe hamwe kana kũmacokania hamwe hihi tũkĩrĩkĩrĩria? Niĩ ndorire maitho ndĩ mũndũ mũgima mwaka wa 2016 ndarĩkia kuona maũndũ marĩa andũ arĩa me mawathe mahĩtũkagĩra ngĩgĩa na ngoro ya gũteithĩrĩria. Ngai akĩndeithia na andũ a wendi mwega. Nĩ thĩna ũrĩa ndahĩtũkĩire thutha wa kũra maitho ngĩona hena bata. Ta rĩu ũguo tũhana thaa ici nĩ ũbatara nĩ kuona atĩ itumumu nĩ cigũbatara gũikara na thimũ digital. Mũndũ ũcio nĩ akwenda gũikara agĩka maũndũ make gũsearch maũndũ make private na kĩ na ti othe mena ũhoti wa maũndũ macio. Nĩkĩo gĩtũmĩte ngorwo ngĩmobilize na ngahimiza arĩa andũ a wendi mwega ta acio tũnyitanĩte nao tũkakinyĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũmathomithie. Maya mothe nĩ tondũ wa maũndũ ũgĩkaina mũndũ wĩna wathe nĩ ũkuona wathe wĩ goro. Nĩ ngatho ngĩkũrekereria tu na njĩra nĩ hinya na njĩra nĩ tu arĩria mũndũ wĩna mwana wĩna mawathe kũrĩa matũũra-inĩ na ũrĩa tahotete gũkorwo akĩmũruta kũrĩ andũ na njĩra nĩ hinya. No njuge mũndũ wĩna mwana wĩna wathe hau kĩa mbere ndũkamenyere wathe wa mwana waku, mwĩtĩkĩrie aumire na amenye tonyane na andũ acio angĩ. Kĩu kĩngĩ nĩ kũrĩ ikundi cia andũ arĩa mena mawathe o matũũra-inĩ, reke atonyane nao
Asante. Mwiroreri wa Kameme TV ni tuko tukiaraniria na oro ndumwe na mundu gwitwo hingana aria angi makimagomanite na thiini wa gikaro giki muno wa bahati ni gukorwo tukiaraniria makiria muno uria hima maria makoretwo makihitukira na muthia gukuhariria riboti o mathaini ma hwaini niguo kumenya hi uria andu meguthi na mbere na kunyitirwo nigetha ona mona maitho kwiragwo na wakiura maitho ndukitete kioneki no guthio na mbere na muturire na muingi uthio na mbere na gwikmanyitira kuria matura-ini nigetha bathio na mbere na miturire o uria kwagirire no ihinda-ini riri ni undu wa mahinda na mathaa yetikiria ngongi gucokia muno rungu wa studio kuri mundu gwitwo Wangeci wa Kariuki andu ni hamuri wa kwambisha mundu gwitwo Kigotho wa Mwangi ritwa ria kwangetwo wa ng'ombe wa Maina kuriwe Wangeci wa Kariuki. Thank you muno wa ng'ombe wa Maina tugithie Nyeri itanathie Nyeri nyambe kuhe thiri ya ngothi kunyoroka na thiri ya guikara wi mwithi ni kwihaka maguta matatukanitio na chemicals andu maturaga manjurage Wangeci wihaka maguta mariku ni haka maguta ma Fetchi Organics matatukanitio na chemical ni nduradirio mukenu ngothi yakwe hana ya mwana I will be 18 forever maroro gutire dark eyes guku gutire andu ni mehakire na ni diorotaga mundu ni tondu mutumia thiaga kaheo maguta maya kainukia kwao mushima kehaka chemicals ni nyingi muno ni ihinda ria gucoka nginyo haria twambiriirie maguta ma bariki mega mabashirire makaroro magathuthurio matari na chemicals face cream marauma gwa kambuni itagwo Fetchi Organics ni mundu urite ndihakite Fetchi Organics ugukorwo mena face cream thabuni maguta ma mwiri we utangikira nginya nguo teno ni undu wa gukorwo wi mukaragathuku wina maroro wina ire mandu menyeka kawe wa black kawe wa white mwiritu munini na ni wagire mikunjo uthio Deure Fetchi Organics mena mothio ma mwiri ma njuiri ma stretch marks ma skin tags na mena vitamin E mahurire thimu matwaraga kundu guothe bururi na nja wa itoka cia Kenya mahurire thimu makoragwo haria Kiboroiro opposite town ya guthie na Nairobi hau stage ya Lofa mahurire thimu 0769 507 696 0769 507 696 kana 0111 382 118 0111 382 118 Fetchi Organics, your skin is your signature. Mundu ona takugeithĩtie ba gukorora ngothi agagutwira shira thondeka ngothi yaku na Fetchi Organics. Tukorwo tugithi Nyeri na ni marakungwira ihinda ria ndu akuru na riu umuthi megukorwo magikungwira bururi mugima ugikungwira megukorwo magikungwira na ndu akuru kuria county ya Nyeri wahu niwe wi mwena ucio na nigetha twire athire kwaraniria na cucu na nguka mwena uriku wahu kuhana atia Gotina uru Wangeci wa Kariuki Nyeri ntukirire wega ndehoko nawe ni ukirire wega naguo wakorwo kiuga ati ni muthenya wa gukungwira andu akuru thii othe na turakenda kumenya uria andu maikro maikirora aciari ao gwenda kwambiria na muthuri wi haha kamwira athiite ndwe muikangi utumiaka unjire kana aciari aku mariho na ikorwo mariho maroraga ati na ikorwo matiriho ri hihi ciana ciaku cirakurora na njira iriku na ica ikuhi ni gukoretwo na macira turoni nginya mwanake akiuraga ithe kuria mwena wa Tetu ni undu wa cira wa mugunda hihi we urona undu uyu ati ni ona tandu akuru marumbuitio andu akuru matirumbuitio tondu ciana ni irenda indo iria itamathukumite matathukumite tondu ungiona mwana uroraga muciari wake wa mbere ni kiguta wakeri endete indo ciene tondu ithuĩ ni turoraga aciari aitu na andu aria tukite gwithukumira twithukumagira nigetha tuonere njiarwa citu na tuone kanyamu indo cia muciari tiretagwo ni giitirira kiria kiongagirira mundu hari uturo wake na to mwaka oheo ni muciari ni ubataire guceria ciaku tondu nawe ni ukagia ciana nacio ciana icio nacio ikurumbu na nikio iguta iroraga aciari ao ungiona mundu ona uraruma muciari wake menya ati wa mbere ni kiguta na ni mundu wambiriirie mitugo miaganu anyararite nyina kana ithe no angikorwo atanyararite nyina na ithe na ni mundu urerutira wira ndangithie kuraga nyina kana ithe ni undu wa indo tondu indo cia thino ni cia guthira Kejari na mathe mathe kweria ujire ritwa riaku we twakorwo tukiaria nawe na njira muciari waku ariho hihi muciari waku nikia mwikire giki gigutuma ukorwo wikimukungwira muthenya wa umuthi ari mukuru na hihi inyuta ciana ciake mumuteithagiriria na njira iriku ni nyambe njokirie Kameme ngatho ni undu wa guturia uhoro wa aciari aitu aria twendete muno tondu ubatie kwenda muciari waku tondu wakurehire thino na no ukurete nginya gukinya hau uri kana kiria wina kino utumite uge na hinya ucio nigetha ukorwo wina kio ni nyambe njokirie mami itu ngatho tondu no uriho Beatrice gatho ni kana wagetha igari kuria Sorio ndimwire ni wega na ndimwendete
agacoka agatukenia muno nĩ ũndũ wa kanyamũ karĩa tũmũheaga kanini na iganagĩra na agatuhoera njoke ndĩmwĩre nĩ thengio tondũ gwitũ gũtirĩ mũirĩtu kana mwanake nĩ atũgaĩirwo mũndũ mũgũnda wake njuge Ngai amũrathime na arĩa mataroraga aciari ao mathiĩ na mbere na gũkĩrĩria kũrora aciari tondũ makinya mĩaka ĩrĩ ho nĩ makwenda kũrorwo na Ngai amũrathime o harĩa arĩ. Thengio Kameme. Na rathimo muno. Wagicokerio kina mwĩrori wa Kameme TV mwerekeri wa kwa njĩra twambe tucokie Mwaro studio no itanarĩkia kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩ na andũ akũrũ makĩria ya 65,000 na makorwo magĩbatara ũteithio na harĩ acio 65,000 amwe marauga atĩ makoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩarekereirio mũtongoria wa bũrũri gũkorwo magĩkĩheagwo mũndũ kĩgĩna gĩa ciringi 1,000 na amwe marakiuga matikĩrĩ mamũkĩra no na kũrĩ ũguo mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya akũrũ arĩa maikangĩtie tũmĩaka arĩa makinyĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ magũkorwo magĩcokanĩrĩra kũrĩa taũni-inĩ ya Mũiga kũu nĩkuo magũkorwo magĩkĩrĩ kũu nĩkuo maragĩkorwo magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ marĩ na tuko tũgethana nginya na Wanjikũ wa andũ akũrũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo akĩrũmbũiya andũ akũrũ nake atwĩre hihi maũndũ maigana magĩtaria atĩa na Wangĩcua Kariuki ngĩgũcokeria Mwaro andũ nĩ metĩkĩre kũrora andũ aya akũrũ na akorwo ti wanyu mũndũ ũcio mũkũrũ wĩ hau hakuhĩ nawe mũrore tiga gũtiganĩria aciari aku amwe itũ nĩtũragia kana aciari mangĩkorwo marĩ ho ũrĩa tũngĩkĩmekaga Mwaro nĩ waku Wangĩcua Kariuki nyambe ngũcokerie cemania nawe mũthenya wa rũciũ nĩnjĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ na kĩmwerero wa Kameme TV ndaicenjie mũtambo tũcemanie mathaa mangĩ Wangĩcua Kariuki. Ngio muno Wahu niĩ nĩ njũĩ ũguo wauga atĩ mũndũ ũtarĩ wate mũciari ndoĩ bata wa mũciari na mũndũ wĩna mũciari mũkuage na njĩra nene mũno thiĩ mũmacerere tũgũthiĩ kũrĩa kaunti ya Kiambu kũrarĩ na ndathano kuruhanĩtio ũmwe wa mũmbunge ũrĩa kũrakĩrĩkana aya gũkorwo nĩ aroragire mũndũ na mũcinga wake reke tũheo ndeto icio nĩ Wanjikũ wa Wanjikũ atwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ ũranjigua na Kiambu kũhana atĩa nĩkĩ kĩu tũraigua Thengio muno Wangĩci nĩ ndĩrakwamũkĩra wega na ndĩ taũni-inĩ ya Kiambu ndũgamĩte nja wa thibitarĩ ya Radiant na ũũ nĩ thutha wa mũrangĩri ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa county commander kaunti-inĩ ya Kiambu atĩ nĩ mũrangĩri wa mũmbunge wa Gĩthũngũri Kago wa Lydia thutha wake kũhũra rithathi na kũraga mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ mũrangĩri wa kĩrabu kĩmwe gũkũ Kiambu gĩkũrĩkanĩte ta Riverside na aratuĩka wa kũmũraga kũringana na maabitha a borithi nĩ atĩ mũndũrũme ũyũ kana mũthigari ũyũ ũrarathire mũrangĩri ũyũ na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Dennis arathiĩte kuga enderio njohi na thutha wake kũrega kwenderio njohi akĩgeria kũingatwo nĩ mũrangĩri ũcio nĩguo aramũhũrire rithathi na aratuĩka wa kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Radiant na thutha ũcio kũringana na thibitarĩ nĩ atĩ mwĩrĩ kana mũrangĩri ũcio agĩkinywo thibitarĩ-inĩ nĩ ararĩkĩtie kũhurũka na hihi tũkĩaranĩria na bamĩrĩ matwĩre nĩkĩ kĩrathire na mbere kana maramũkĩrire ndũmĩrĩri ĩno atĩa hii labda uanze na jina lako utuambie nini iliendelea na ulipokea ujumbe vipi? Okay, kwa majina naitwa Kelvin Wafula. Mimi nilipokea ujumbe kwamba bradangu amewaka dunia masaa ya saa 10:30 hivi ambapo nilikimbia kutoka Nairobi nikakuja huku Kiambu kufuatilia alikuwa amepigwa risasi. So kufika hapa hospitali tukarudi paka pale Riverside Bar ambapo alikuwa anafanya kazi ya upawapu pale. Hapo ndipo nilielezewa alikuwa amepigwa risasi na jamaa mmoja ambaye ni podcast wa MB wa Githunguri ambaye anajulikana kama Mr. Dennis. So hiyo habari nilipokea kwa mshtuko na sasa nimekuja hapa tukitaka kupeleka mwili kwa makafani ya wafu ambapo tunangoja askari wafike. Labda bradhako alikuwa na miaka ngapi na alikuwa na familia na alikuwa na watoto wangapi? Okay, bradangu ama kweli bado alikuwa ni kijana ambaye kwa umri alikuwa na miaka kama miaka 35 ambaye alikuwa mkakamavu wa kutafutia familia yake ambapo ameacha watoto 3 na pipi. Yeah. Haya, ucio no nĩ mũrũ wa nyina na mũrangĩri ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka na itũkĩaranĩria na mũndũ ũngĩ ũmwe ũrĩa nĩ mũrata wa family atwĩre labda ni nini iliendelea na kunasemekana maguo za mwenda zake zimepatikana labda nini inaendelea? Okay, wakati tulipata habari kwamba mpendwa ametuacha tulichukua jukumu ya kukimbia tufike mahala pale tuchunguze nini kilitokea na chanzo ilikuwa nini ya kifo chake. Tuliposafiri mimi nilikaa pande ya Nairobi, nilisafiri kutoka Nairobi tukafika kaunti ya Kiambu. Tuliuliza mpaka tukafika pale mahala
alikuwa na hudumu kama mfanyikazi wa pale Riverside. Tukajaribu kuangalia ni nini kilitokea, tukapata ushahidi kutoka kwa wale walikuwepo kwamba ilikuwa ni masaa ya kufunga klabu, sehemu ya burudani. Ilikuwa ni masaa ya kufunga, so akawa anaelekeza watu waondoke wafunge kwa vile masaa ya serikali imeisha. Hiyo ndo wakati huyu alipofika mlangoni ndali toa pastola yake na kumpiga risasi na kumuua. Kinachotushangaza ni kwamba wakati alitolewa pale akapelekwa hospitalini, tumefuatilia mpaka hospitalini tunakuta kwamba manguo zile alipigwa nazo risasi hasipatikani. Amevalishwa nguo zingine hasina damu, kitanda yenyewe haina damu. Sasa kuna swala hapa kidogo halileti maana, hatujui ni mpango gani uliopo ama ni nini kilichotokea na manguo za marehemu zilienda wapi. Zile alipigwa nazo risasi kwa vile kulingana na ripoti ya hospitali alifika hapa kama ameaga. Na kama alikuwa ameaga, nguo hizo zilitolewa na nani na ziko wapi? Na zile nguo ako nazo hazina hata onyesho kwamba amepigwa risasi na hasina damu. Sasa kuna kitu kidogo hatuelewi, na ile kitu mimi naweza omba ni kwamba siku moja tupate haki. Isikuwe venye yanatokea wenye uwezo wanaenda scot free na mnyonga anaangamia hivyo. Huyu ni mtu alikuwa na familia, ana mahitaji mengi na alikuwa anang'ang'ana na maisha yake. Sasa naomba tu familia ipate haki. Sawa, asante. Wangeci angekorwo ni ukunjitikiria ni ngoria na mutumia wa Mutigaire hihi atwire labda uhusiano wa mwenda zake na Dennis ulikuwa vipi? Mimi kusema ukweli, venye mzee alikuwa anatoka kazi asubuhi, sometimes alikuwa ananiambia mam nimechelewa but tumekuwa na Deno. Huyo Deno mimi nilikuwa namsikia. Ni maundu maria tugukorwo tukiona thaa mugwanja ciehadana nigetha tumenye uhoro wa murangiri ucio aragekorirwo kurerikana aragekorirwo kiuragwo ni murangiri wa mubunge Kago wa Lydia. No mbere ndaya Socialcom nigetha ukorwo ukigwatira mbeca ciaku baribari 100 cia kwambiriria wira waku. Ndenda ukorwo githithiini wa paybill utume ciringi 100 tu kuri paybill number 701010 701010 account name ni Kameme utume na nigetha ukorwo kiamukira ciringi 100 ugwikatia uguthie thiini wa paybill number utume ciringi 100 tu kuri paybill number 701010 account ni mwandike Kameme na tigiti ni 100 tu uragura o ri urandika uratuma maita maingi noguo mieke yaku irongerereka ya kuhotana. Tuthi kaunti ya Nyandarua kuria minister wa urimi aregereire Eugene agereire gukorwo munya agereire gukorwo agicera kaunti ino ya Nyandarua tuone maundu maria arongoreirie gukorwo agika. Muthoni wa Kiere kuhana atia rucini na hihi ni maundu mariku minister aroka gwika? Thengio muno Wangeci kwamukira wega kuma kaunti ya Nyandarua na muthenya wa umuthi kuria minister wa urimi Peter Munya eregereirwo gukorwo agikinyia niguo gukorwo akitongoria igongoina-ini ria kuhingura ino murakiona ha ruhonge ruru murakiona ha thutha wakwa rwitagwo Kenya Animal Genetic Resources ruria rugukorwo rukirongoreria maundu matiganite kaunti-ini ino na hihi gukorwo magiteithiriria arimi aria makiri arimi a ng'ombe kana hihi indo citiganite na ruhonge ruru rwa Kenya Animal Genetic Resources rugukorwo rukirongoreria maundu matiganite kuria wa mbere ruhonge ruru rugukorwo rukirongoreria kuheana mbegu cia ndume iria igukorwo igiteithiriria niguo gukorwo ndume iria igukorwo ng'ombe iria igukorwo ikiheo mbegu na oho ni marihotaga gukorwo magifundithia arimi maundu matiganite megainie na urithia wa mahiu matiganite orondo mona kuonio njira iria mangigitumira niguo gutigirira ni makihota kuheo mbegu cia ndume na hihi kuonio mitaratara iria mangikihota gutumira nikio kuhota gukiiga mbegu ici na njira iria yagireire. Oho arimi aya ni marikihotaga gufundithio maundu megainie na urimi wa mahiu utiganite kaunti ino ya Laikipia undu uria wiri kaunti ino ya Nyandarua undu uria wirigirirwo gukorwo giteithiriria arimi a mahiu na njira nene. Minister wa urimi ni akirigirirwo gukorwo agika mwena uyu na akorwo akihingura ondo mona gutara arimi matiganite eigainie na mahiu. Uguo niguo witarie goko kaunti-ini ya Nyandarua tukirigiria tugukorwo tukirumanirira na uhoro uyu wa minister wa urimi. Ngicokia mwaro mwena waku wa studio riakwa ni Muthoni wa Kiere.
wakere ruta mask yo huhie ayae nduthike heri-inĩ ũhuhie mask-inĩ ĩyo nĩgũgũita rĩu rĩ tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra gwa Kameme TV. Maono Land Limited Muthoni ahuhie tũtikage mũndũ wa gũtũtwarĩra Nyandarua mohoro. Maono Land Limited na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda kũrĩ mwena wa Kinamba Thubiri. Mũgũnda nĩ wa ciringi 80,000 ũkarĩha deposit ya 40,000 ĩyo ĩngĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Offer nĩ tondũ Jumeno tarĩki 3 kwĩna open day, andũ magatwarwo kuona mũgũnda ũcio wĩ kũndũ kwega, kũndũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ, na offer ĩgathira mũthenya ũcio. Koguo ndĩrenda ũteng'ere na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda wa Maono kũrĩa mwena wa Kinamba Thubiri. Namba yao ya thimũ ya Maono nĩ 0701 92 92 92, 0701 92 92 92 kana 0725 93 33 08, 0725 93 33 08. Maono Land Limited, purpose with a destiny. Wainaina tuthie tumenye kuhana atia Kirinyaga County na ihenya tondu ndagika ni ciathira. Good morning Wainaina, niki kirathie na mbere kuu? Athegio kuma mwena wa studio guku ni county-ini ya Kirinyaga na maundu ni mega muthenya wa umuthi. Kiroko kia umuthi Regional Commissioner wa gitaru gia gatagati Wilfred Nyagwanga ni akorirwo agigicera mwena uyu kuria aragithi na mbere na ugithuri matafarira cia thirikari iria gikoretwo igithi na mbere guku county-ini ya Kirinyaga kuringana na uria thirikari gikoretwo gikiruta wira ni ati gukiri na tafarira iria ciakorwo cikirugurio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na cigakorwo cigithie na mbere county-ini itiganite na nikio muthenya wa umuthi Regional Commissioner akiri mwena uyu hihi gukirora haria maundu makinyite oro hamwe na maundu ma ugitiri na kwa ihinda riri ngwenda tukorwo tukieraniria nake hihi agikorwo agigitwira hihi gitumi giake guka guku muthenya wa umuthi hihi na ndumiriri yake muthenya wa umuthi hau kabere-ini akiuma na mucemanio na arugamiriri kana arugamiriri matura matiganite kuria akigia na giikaro nao hihi agikorwo agitutariria hihi magikorwo makiaraniria na magikorwo magikiguithaniria tena hihi muthenya wa umuthi icera yake guku county-ini ya Kirinyaga rigikorwo rikihana tena niko agikorwo agigicera. Shukran sana Regional Commissioner, ningependa karibu sana kwa station ya Kameme TV. Tungependa hasa tuambie umezuru hapa maeneo ya Kirinyaga leo, labda ziara yako itakuwa inahusu nini? Asante sana wana the news. Nimeshukuru sana kwa kunipatia nafasi leo. Tuko hapa Kirinyaga kwa kazi. Iko miradi kadhaa tunataka kuangalia. Iko mradi ya usambazaji maji sewerage project Kerogoya ambaye inafanywa na national government. Tulikuwa tunasukuma. Wewe unajua ile miradi ya national government tunasimamia katika regions. Tunataka kuangalia miradi ile imetengenezwa na serikali kuu kulingana na taratibu ya His Excellency the President, ku make sure hiyo miradi imeangaliwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa number 2, hii miradi lazima ikamilike ile wananchi wapate the benefit of hii miradi, na pia to ensure that implementation stage is smoothly. Hivyo kama iko shida katikati ni rahisi ku escalate hiyo shida aende huko juu tumalize, kwa sababu hii mradi ilikuwa imesimama na ile kamati ya PS bwana Kibijo ikasukuma ikakuja ikatengeneza. Sasa mradi iko sawa, tunataka kuona vile inafanya. Namba 2, pia nimekuwa na kikao na hii officers yetu machiefs. Unajua COVID tuko na stage number 2, serikali imefungua, lakini vile ulisikia vile His Excellency alisema lazima tuendelee kuhakikisha ile protocols za Ministry of Health lazima zitimizwe. Lazima watu waendelee kufaa kusafisha mikono, kuendelea kufaa masks, all of these things. So lazima hii watawala ndio wanakaa na wananchi, waendelee kuambia wananchi waendelee kuzingatia hii mikakati ili tusipate marupuko ingine ya hii ugonjwa. Pia tunaangalia iko shida mingi ziko katika Central Region. Naona cases ya suicide, cases ya rape, cases ya maneno ya murder. Kwa nini? Tunataka kuangalia hii shida iko
Mau nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũnengereria thaa mũgwanja cia kinya na njĩra ndaya na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya maũndũ ũrĩa magĩthiĩ na mbere na ũrĩa marathiĩ na mbere. Tũkĩrĩkĩrĩria ngũririkania ũhoro wa gũkorwo ũkĩgwatĩra ciringi 100 na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na tigiti waku wa gũkorwo ũkĩgwatĩra ciringi 100 na nĩ ũgũkorwo ũkĩgũra tigiti wa igana. Ũgũkorwo ũkĩtũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 70101 70101 account nĩ mwandĩke Kameme na ũkorwo ũgĩtũma tigiti wa igana rĩmwe nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na chance ya kwĩhotanĩra ciringi 100 ũrĩa ũrahũthĩra maũndũ maita maingĩ noguo mĩeke yaku ĩrongerereka. Na mũno ngũririkanie atĩ nĩ wega gũkorwo ũgĩka ũguo na nĩgetha wĩgwatĩre ũhoro ũcio. No maũndũ macio mangĩ mothe magĩthiana na mbere. Fetch Organics, ngothi yaku nĩyo signature yaku. Mũndũ atakwarĩirie aroraga ngothi yaku wĩhakaga kĩ, nĩ wehakire indo nyingĩ mũno igĩthũkia ngothi yaku. Wĩ mũirĩtu na nĩ ũrenda gũkorwo wĩna ngothi njega, no ũkorwo na ngothi njega ĩtarĩ ngũrĩrĩru. No rĩu rĩ thundo, black spots, gũkũ maitho nĩ kũirĩrĩru, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkorora akĩenda gũkwenda. Onawe confidence nĩ yathirire, njuĩrĩ yaku ĩgĩtuĩka ũkĩenja box na nĩ hairline yathirire. Mũthaka wa mũirĩtu nĩ njuĩrĩ. Cokerera maguta ma kĩmerera kuma gwa Fetch Organics, matwaraga kũndũ guothe na niĩ ndĩrakwĩra nĩmo ndĩhakaga niĩ nĩmo ndĩhakaga ngothi mũkĩ njuĩrĩ yakwa ũthiũ wakwa nĩ maguta ma Fetch Organics. Athuri nao mũtige kũgĩa kĩhara mwĩ ciana nĩ ũndũ wa dandruff, gĩrai maguta ma gũtige gũtũraga kĩnyũthi. Namba yao ya thimũ matwaraga kũndũ guothe na makoragwo harĩa Kibo opposite town ya stage ya Rofa ũgĩũka mwena wa Nairobi. Mahũrĩre thimũ na nĩ megũkũrehera kũndũ guothe ona nja wa itoka cia Kenya. Namba yao ya thimũ nĩ 0769 507 696 0769 507 696 kana 0111 382 118 0111 382 118. Oyo teithĩrĩrie mũndũ ũngĩ tondũ nĩ maguta mateithĩrĩirie andũ aingĩ mũno makĩria. Ũngĩenda kũmarũmĩrĩra thĩinĩ wa page yao ya Facebook Fetch Organics ũmarũmĩrĩre na nĩgetha wone kĩrĩa mareka na wĩra wa andũ arĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩcokereria ngothi yao makahona magatuĩka andũ ega. Nginya goya rũciũ Ngai wa muoyo kũrathime Ndito wa Gĩcũa Kariuki gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands